tukoretwo tukigeria nginya kwaraniria na Ministry ya Githomo kugeria kumamenyithia mathina maria institutions citu irahitukira tondu kwina mathina turona mathie na mbere institutions citu ni ikugwa na ni uria president bitu akoretwo akienda institutions cia TVET cithie na mbere no kwage gukinyanira. Mathina mamwe maria turagerera ni uhoro wa program irarehirwo iretwo modularized curriculum ina thina wa gukorwo ati ni hetwo ihinda inini muno riria yagirirwo ni gukua nigetha murutwo arikie course iyo na ihinda riu ni mieri 3 koguo kona twina mieri 2 tu ya guthomithia curriculum iyo ya modularized.